tumaneirwo muno akirigo uria gwika Ngai agioka na akimututhurira githima na rucini rwa muthe Ngai ni aragututhurira githima nigetha wambiririe gutahirira na wambiririe kunyua githima kia wendo ni njui rucini rwa muthe kwina andu aingi muno marathikiriria mundu akinyete muthia wake na araigwe na nduma muno na ni atumaneirwo na nindiraigwa muno ngienda kuhoya nawe nindiraigwa muno ngienda tuhoe twi hamwe nigetha Ngai atuhererie ndumeno Ngai atuhererie kiriro giki Ngai atuhererie kieha Ngai atuhererie runyararo Ngai atwambararie na atwike wega rucini rwa muthe ndenda kuhoera mundu ucio kwite ngoro ucio araigwa nekinyete muthia mam Fafa, my brother, my sister, Ngai ndatiganeirie we, Ngai ndariganeirio niwe. Erire muraikerire Hagari ati Jehova ri neoneire uria unyaririkite ne arona uria unyararitwo Jehova neoneire maruo maria ugereire Jehova neoneire maithori maria weitite Jehova neoneire ruo ruria ugereire ona ne arakwirorera na neonete haria ukinyete muthia kwina ngirucini rwa muthe ona ni maramaka ni tondu wa gukia they are dreaded for this morning ni maramaka kwina mundu thaici aramaka ni gukia tondu ndaramenya marua ma auctioneers mekuma nako kwina ungi uramaka rucini rwa muthe ni aramaka ni uria gugukia ni tondu ndoi biacara yo yake guguthia atia no rucini rwa muthe Ngai ni agututhura githima ni wega Ngai ni undu wa rucini ruru muthikiriria wakwa Ngai ni umwendete muno na ni umwe na ritwa riake ni no njage kumumenya ona no ko tutigacemania na no ko tutikamenyana no Ngai we umwe na maritwa make na ni umwe nginya haria ri ni wikire aragerera mwathani ndirenda kwamba kuhoera ucio urathikiriria thibitari-ini arathikiriria na thimu yake mwiri wake wina ruo ruingi muno akarigwe gwika atia nerona ni akinyete muthia ta Hagari Ngai uroka umuririkane no muhutie Ngai no muhonie muringire kiama mwathani rucini rwa muthi ndakoya Ngai tukiroka rucini thiini wa tabarira ya kwigagira kwiroho mwathani reke tugacemania na mawira moria wikite andu aria onetie mathibitari-ini andu aria onetie cancer andu aria konia kidney failure andu aria konia thina wa ngoro andu aria konia covid andu aria konia mirimo yothe rucini rwa muthi Ngai ni tukwihokete ni tondu tuiguite ngoga yaku na ni tui Ngai ni wiguaga no kahingia ririkana mutumia ucio mwathani kwaga gukorwo arathikiririe macini-ini mwathani agithambio thakame kana agithambio mwathani ni tondu wa higo kana agigerera therapy Ngai uromuririkana ni akinyite muthia onake ona ithu tutiri undu tungika no tumuneanire moko-ini maku Ngai ni tondu we Ngai niwe wina kiugo kia mwisho thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wa ucio uranjindorera thiini wa Facebook kwaga gukorwo riu ona kurakia mwathani ngoro yake indukanire muno ni tondu wa maria aragerera we Ngai nowe ungihota gucenjia rugano rwake cenjia rugano rũcio uranjindorera cenjia rugano rũcio urathikiriria mwathani ikira rwimbo rweru thiini wa tunua twao ikira rwimbo ruotoria thiini wa kanua gũcio urathikiriria rucini rwa muthi mware wa ithe witu ni gukugia na ngumo ya uria Ngai egwika thiini wa itura rianyu thiini wa biacara-ini yo yaku kuri andu meguka gukuria atiriri Ngai uyu waku ni uriku Ngai uyu niwe tukwenda tiga ni ndwari ugereire muno ri tiga ni mathina macio ugereire ri kai Ngai agakigocerwo ku reke Ngai aringe kiama muthenya wa umuthi reke Ngai arute andu nduma-ini reke Ngai akurute thiini wa ndwari uyu yonekaga ta itangihonwo reke Ngai akurute agucokerie kihiko kiu kironekaga ta giguthira kiu kiarireirwo ni atungatiri gikariririo ni athuri nginya ni civil kihiko kiu kironekana ni gikinyete muthia wetereire gikue Ngai ni agututhura githima rucini rwa muthi kia wendo andu ni mariuka gukuria atiriri niki wekire muthuriguo niki wekire mutumia waku ni makanyita gicuri giaku uguo makwire atiriri tukwenda gwitanio na Ngai waku agikorwo Ngai no akurute hau akurutite agakurehe hahori Ngai waku niwe turenda muru na mware wa ithe witu kwina andu mekuma kuraihu na gukuhi magiuka gwitanio na Ngai waku kwina andu meguka gukuhoya kirira ti tondu wi mugi muno kwina andu meguka gukuhoya mawaitha ati kihiko githiaga atia ati biacara ithiaga atia ni atia mundu angika ndukanariganirwo kumera ni Ngai wandirikanire rucini rumwe
ndukanariganirwo kumera ati ni Ngai wandutire mwatuka-ini uyu akinjomora akinjereria nduma na rucini rwa muthi. Ndukanariganirwo ni kwira andu ati murimu uyu wa cancer ni Ngai wahonirie. Ndukanariganirwo ni kuga nie ndakomete gitanda-ini Ngai akihonia. Ndaturaga nie nguagwo ni mami na ng'ong'o ni tondu wa murimu utamenyekaga. Ndaguaga ngaruta muhoyo na kanua. Ndari mwana weroragirwo cukuru ndiathomire ndiathomaga wega ni tondu wa ndwari na mirimu. Mami ni tondu wa kunyenda na ari angi makigeria gwetha uteithio tugithi thibitari tukigeria ndawa cia miti marigiririo ni tondu wa wendo wa mwana. Mami akirwo kwi mutumia hoyanagira na haha akindwara tukinyuithio mai maingi muno nigetha ndwari ithire no ndiathirire. No ni nguririkana muthenya umwe twathire kiungano kundu gwitagwo VIC Church kuria Magina na thuri a kanitha Ngai aromarathima ni atigaire aingi ao. Kwari na muthuri wetagwo itho wa kuria pastor, kwari na muthuri wetagwo pastor itho wa Wangari wa Gathwariga, kwari na muthuri wetagwo Bote wa haria Magina. Athuri acio makinjigirira moko na kuma muthenya ucio nginya umuthi ndie ndakorwo na ndwari te o ringi na ndie ndagwa. Ngai ucio niwe ndirakwirira rucini rwa umuthi Ngai uringaga kiama akiheria maithori thiini wa family itu akinjokeria gikeno. Ngai arogucokeria gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arogucokeria gikeno thiini wa mucii ucio waku. Ngai arogucokeria gikeno thiini wa biacara iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Nindirakenera Ngai rucini rwa umuthi ni tondu wa utugi wake na tha ciake. Ni thaa 11 na ndagika 25 guku niguo kameme kayuka muingi. Ni njitagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Kariteina ndi haha ni tondu wa gitumi kia Ngai. Ndiukite tukathiriria mundu kana kuyambararia no njukite nigetha nyambararie ritwa ria Jehova.